maria mamoteto ragi gatheti-inĩ. Thaicĩ ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthenya wa gatatu nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa gatano tũkĩrora na tũkĩmũrĩka marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na marĩa mahetwo ritũ gatheti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo rangi karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ici cierĩ nĩ iramũrĩka thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ya President William Ruto nĩ thabarĩ anarĩ kũrĩa bũrũri wa Tanzania. No gatheti icio ciarĩkia kũmũrĩka ũhoro wa thabarĩ igacoka ikamũrĩka maũndũ merĩ tofauti marĩa moimanĩte na thabarĩ ĩno. Gatheti ya The Standard ĩraria ũhoro wa diplomatic gaffes. Gatheti ĩyo nĩ kuga ĩno iga mahĩtia maingĩ makoretwo makĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũgagĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩka na kwĩhĩrĩria mahĩtia ma kĩbarothi. President na abitha angĩ a gĩthirikari mageka maũndũ makoretwo me ma gĩcambo na gĩconoko kũrĩ bũrũri wa Kenya. Ica ikuhĩ kaũndũ gaka nĩ karonekanire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. President wa Kenya nĩ aigĩte atĩ nĩ gũthondekwo gĩthambĩrio kĩa maguta kũrĩa Tanzania kũndũ gwĩtagwo Tanga. No President wa Tanzania aroiga haiya mũraria ũhoro wa bũrũri witũ na niĩ ndiũĩ ndakĩũĩ kana nĩ kũrathondekwo gĩthambĩrio kĩu kĩa maguta. Ona mũratangathaga atĩ itoĩ maũndũ macio maratario nĩ gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Nayo gatheti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka thabarĩ ĩno ya Tanzania yo ĩrarora ngirimiti iria ihotete gũkinyanĩrio Ruto's deal with Samia. Na gatheti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria President William Ruto nĩwe mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya kwarĩria mbunge ya Tanzania. Mũndũ wa mbere arĩ Daniel Arap Moi. Na ĩgacoka ĩgatarĩria atĩ ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo nĩ cia kĩndũ ciringi birioni 130 icio nĩ ngirimiti cia ngwatanĩro ya kĩwonjoria. Gatheti ya People Day rugano rwa page 1 battleground areas that will decide 2027 election. Gatheti ni kugeno iga kuria kuraneka nĩ gũkorwo na ngucanĩrio nene mũno cia kura tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na gũkũ nĩkuo kũratuĩka arĩa mangĩkorwo mena ũingĩ kana na makĩhotana na njĩra nene icigo ici aya nĩ magagĩkorwo mena kanya ka ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Mount Kenya nĩ ĩragwetwo ta gĩcigo kĩmwe gĩa bata guoka nĩ gũtuithania ithurano cia mwaka wa 2027. Gĩcigo kĩa Western kũringana na kũrĩa Western ĩkarora gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩngĩ gĩa bata na Nairobi no ĩragwetwo ona gũtuĩka tũtikĩũĩ kũndũ ta kũrĩa gĩcũa-inĩ ona magagĩkorwo magĩikia kura maroretie mwena ũrĩkũ no gĩcigo gĩa bata no mũno. Gatheti ĩno ĩgĩtarĩria maũndũ maya nĩ ĩrarorithania na ũrĩa andũ mahotete gũkorwo makĩyumĩria kuoya kura especially ya metagwo Gen Z ciana ici ciandĩkithĩtie rita rĩa mbere kũrĩa andũ makarora icigo-inĩ icio ndagweta angĩkohe mũndũ ũgagĩkorwo akĩiyũkia ũhotani mũnene icigo-inĩ icio mũndũ ũcio nĩ agakorwo kũgũrũ kũmwe gwake kũrĩ mbere macio nĩmo maraheo rangi na magatarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. President William Ruto nĩ oĩkaine ta mũndũ ugaga maũndũ manene no ningĩ ona agweta maũndũ maya manene tũgĩikaranga ningĩ ũkaigua uge ũcio na ndwarĩ ho kana ona uge ũcio ti mũkinyanĩru ona kana ningĩ agoka akoigũkwo maũndũ marĩa oigĩte rita rĩrĩ. President William Ruto nĩ ararĩtie na akoiga atĩ nĩ gũkorakwo kana nĩ gwakwo gĩthambĩrio kĩa maguta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kũndũ gwĩtagwo Tanga. No gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩracokire gũtuĩka njono tondũ President wa Tanzania we nĩ aroigire niĩ ndĩ ũyũ ũhoro ũcio ona ũhoro ũcio ndirĩ na wĩigua no mũno. Gĩkĩ no gĩconoko kĩngĩ kĩa mũtaratara wa Kenya wa kĩbarothi. Kenya nĩ tũkoretwo na mahĩtia ma kĩbarothi na rĩmwe ona nginya tũgakinya handũ tũgeconorithia na tũgacoka kwĩyanĩka maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Oro rĩu ningĩ President akĩaria ũhoro wa bei ya maguta gũkorwo ĩrĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie mabũrũri marĩa mangĩ. President William Ruto nĩ aroigĩte atĩ Kenya nĩ bũrũri mũthiu na mbere na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩringithanio na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Aroigire mabũrũri macio nĩ less developed kana kuga nĩ mabũrũri mathĩni koguo bei ya maguta kwao no ĩgĩkorwo ĩtarĩ igũrũ ta bũrũri-inĩ wa Kenya no ona ũndũ ũcio ũtathirĩte. President oho rĩngĩ nĩ aracokete oho na akarehe gĩthoitho kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthoitho kĩronekaga karĩo gĩthoitho kĩngĩ kĩngĩcoka gũtuĩka gĩthoitho gĩa kĩbarothi kana gĩthĩna gĩa gĩbarothi. Hĩndĩ ararĩtie ũhoro wa gĩthũngũ gĩa kuma bũrũri wa Nigeria na akoiga gĩthũngũ kĩa Nigeria kĩhana gũthũkana. Maya nĩ maũndũ macambithĩtie bũrũri wa Kenya na maũndũ matwaũrĩte gĩtĩo gĩothe maitho-inĩ ma kĩbabũrũri na reke gũtarĩrie maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ gatheti ĩno. Gatheti ĩno raiga nĩ gaffes kana nĩ mahĩtia makoretwo makĩonekana na magecokera mahĩtia maya ma kĩbarothi. President William Ruto nĩ akoretwo na mahĩtia na maya nĩ mahĩtia makoretwo mena thoni ma kĩbarothi. Maya nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana mũno na magagĩcoka kwĩhĩrĩria kuma o hĩndĩ ĩrĩa William Ruto oire wathani bũrũri-inĩ wa Kenya. No ndeto ici rĩu na nĩ irathire gĩkĩro kĩngĩ. Hĩndĩ ĩno President William Ruto aracerete bũrũri-inĩ wa Tanzania. President ona arakinya handũ ha gwĩkwo thoni nĩ President ũyũ wa bũrũri wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu. President Ruto egũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩrĩa gĩtagwo kĩa Africa Infrastructure. Nĩ oigĩte atĩ kwĩna mũbango wa gũthondeka gĩthambĩrio kĩa maguta
Ruto na agicoka gutangatha ati mivango eno ni githambirio giki kia maguta gikoro giakwo kuria Tanga bũrũri-inĩ wa Tanzania. Hindi o President William Ruto nĩoigĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya Kenya hamwe na ngirimiti iria ciho gatagatĩ ga thirikari ya Tanzania, Uganda ona agicoka kuga ona bũrũri wa South Sudan wĩ maũndũ-inĩ maya mothe. No ningĩ mũthenya wa ira Ruto hau maitho-inĩ make. President wa Tanzania wĩtagwo Suluhu nĩaroigire ndarĩ aigua ũhoro ũyũ ona ndarĩ aigua ũhoro wa mĩbango ĩyo, aroiga ndoĩ na ndarĩ aigua maũndũ ta maya. Suluhu ona ni aracokire kuhithurania aroiga ni akomithitie President William Ruto ni Ruto guthie kwanirira undu ta uyu atambite kwaraniria nake. Aroigire ni amukemeire kana ni amukomithitie kana kumunegenera, na aroiga ati we araiguire mubango uyu, ona aroiga ona tiga gubanga maundu maya ndire ndamaigua aiguire maundu maya hindi iria macokire gutuika ni matamukwo kana ni marario ni President William Ruto, na maya ni maundu aritie bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona Samia Suluhu aroigire ati we ni arerete William Ruto oimire agatariria uhoro wa project iyo atangathire guku Nairobi, tondu we Suluhu ndagiaria uhoro wa maundu atoe na maundu atari igwa, koguo aramwirire we ni wokurugama haha ni wowe kurugitariria uhoro wa maundu maya, ni ndi kwaria uhoro wa maundu itaiguite na maundu itari waho. William Ruto ni aragikorire arugamite mbere ya bunge ya Tanzania na ararugamite gukorwo agitariria ndeto eno yothe. Ni aroigire ati mubango uyu ni kubango urabangwo, na ati aroiga nginya president wa Uganda witagwo Yoweri Museveni ati mubango-ini uyu wothe, na aracoka aroiga itanya ni gukuria gitaru giki kia Afrika ya irathiro. Ona ni aroigire ni aritwo ati itangatho riake rigi refinery kure mwena wa Tanga, ni aroigire ati ni amenyete kana ni amukirite riboti giki ni kiundu gitamukiritwo wega kana ni kiundu na kiagagitie andu bũrũri-inĩ wa Tanzania. Oiga ũguo President William Ruto ni arekire maundu ekaga wega muno, arekira ngia njeru na aracoka aroiga andu a bũrũri wa Tanzania mabatie gukorwo mena gikeno. Ino ni project iragwetithanio na bũrũri wao, tondu na korwo ni kurio we President William Ruto agenda project ino ekorwo bũrũri-inĩ wa Kenya kuria gicigo-inĩ kia Mombasa. No ha President ni kurirwo aroragirwo ni undu umwe wa bata andu a bũrũri wa Tanzania kana ona President wa Tanzania ti kiundu giki arafingaga. President wa Tanzania aroigaga we aiguire maundu maya hindi ria managirwo ni President William Ruto, ni kuga aroigaga nie maundu maya ndire ndamaigua ti project ino irahurwo, ni kuga aroigaga ndire ndaigua ndirari mibango-ini ino na maundu maya ona ndiramoi. Undu uyu ni uragwetetwo ni mutongoria wa kĩama kĩa DCP witagwo Rigathi wa Gachagua, na akoiga President William Ruto ni atuite bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa kwamũkwo Paria State. Akoiga ni atuite bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa kwamũkwo ni undu wa hindi ciothe gwika mahitia na maundu maria mangioneka kari maundu ma thoni cia kibarothi. Gachagua ni aroigite President William Ruto ni muhenania hodari, na ati thutha wa gutura henetie muingi wa bũrũri wa Kenya riu na ni ambitie export ya maheni, ati ni oete maheni agatamburukia kuma Kenya nginyagia kwambia gutwara maheni mabũrũri mangi, mabũrũri naja kana mabũrũri maya turigainie. Gachagua ni aroigite Kenya ni tutoire na thoni nene ni undu wa maheni matathiraga ma President William Ruto, na aroiga ati President William Ruto guku Kenya ni atwire henanagia uhoro wa project iria aroigaga ni project gutari na project ona itari cionekana. No ri waracoka aroiga athoni citu riu na ni kinyete handu ha kuneneha, tondu riu thoni ici ni ithiete kwanikwo maitho-ini ma thiri yothe, maitho-ini ma kimabũrũri President William Ruto ati agathie kwanirira project fake kana project gutari bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na Gachagua aroiga maya ni maundu maria a Kenya matoire magereirio, no riu maundu maya ona ni mambitie gutamburukio nja wa bũrũri wa Kenya. Gachagua ni aroigire ati President William Ruto hana mundu utari thamiri na mundu maheni mamuingirire nginya o mahindi-ini, ati thutha wa gutura na maheni Kenya riu ona ni atamburukitie maheni maya nginya bũrũri-inĩ wa Tanzania. Undu uyu ngathĩti ĩno roiga uyu ti undu oro uguo andu ingi no mahuthie kaundu gaka no gaka kaundu ga kuhuthio kuratuika uyu ti undu muhuthu hindi ria President wa Tanzania akinyete handu akarugama akoiga ndoi na ndareigua uhoro wa project yaniririo ni President William Ruto, na President William Ruto anagirira project iyo guku Nairobi. Mbere gutari nganja ici ni thoni kuri President William Ruto we ta mundu kiumbe, ici ni thoni kuri we, no muno ici no thoni nyingi kuri bũrũri wa Kenya. No na muno Professor Macharia munene aroiga giki ni kiundu kingitaurwo ta kiundu kiria gitagwo interference, giki ni kiundu kihana kia uthogi na maundu ma kuigirira bũrũri wene. Ni ta President wa Uganda okage kwaria maundu ma bũrũri wa Kenya na Kenya ndiwe maundu maya, na President wa bũrũri wa Kenya akoiga maundu macio marario ni President wa Uganda maundu macio ndari amaigua. Giki ni kiundu kia uthogi na no kiundu gia thoni. Ataramu ni maroiga ati ona mĩario ya President William Ruto ĩkoretwo reckless, mĩario ĩtarĩ ya kĩharĩro na mĩario ya kunjuga ngwatanĩro cia kĩmabũrũri. Mũno ĩno nĩ mĩario ĩngĩgĩkorwo no njunjuge ngwatanĩro kana ngirimiti iria cingĩkorwo ciho gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania. No thĩna nĩ atĩ rĩrĩ ti rĩa mbere, mahĩtia ma kĩvanothi nĩ maingĩ mũno nginya tũgakinya handũ bũrũri wa Kenya ũkahana tarĩ bũrũri ũtaremenya. Kũrĩ April mweri 21 President William Ruto nĩ okĩte gũtarĩria gĩtũmi gĩa thogora wa maguta gũkorwo ũrĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie na mabũrũri marĩa tũrigainie. No ũyũ oigire atĩa? Oigire atĩ
Kenya ti akuringithanio na mabũrũri maria metagwo majirani kana mabũrũri maria maturigicĩirie, akiuga mabũrũri maya nĩ mathĩni na atĩ marendia maguta raithi tondũ nĩ mabũrũri matathiĩte na mbere. Kuga matithiĩte na mbere nĩ kuga nĩ mabũrũri mathĩni. Nĩ oigĩte mũhiano wa barabara iria ciakĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, akiuga atĩ Kenya kwĩna kilomita nyingĩ mũno cia barabara cia rami gũkĩra mabũrũri mothe ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro matukanĩtio, na atĩ Kenya ĩbatiĩ tu gũkorwo ĩkĩringithanio na mabũrũri maria metagwo ma middle income, na akiuga Kenya ĩbatiĩ gũtarwo na kũringithanio na mabũrũri ma gĩkĩro kĩayo, ti mabũrũri maya maturigicĩirie. Tareke ngũhe mũhiano wa mabũrũri maya metagwo middle income. Haha nĩ hakoragwo na ikundi igĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩkundi gĩtagwo kĩa lower middle income na nĩ kũrĩ mabũrũri ta bũrũri wa Egypt, bũrũri wa India makoragwo me gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩtagwo kĩa upper middle income, bũrũri ta wa South Africa, China, Brazil o ũndũ ũmwe na Turkey makoragwo me gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa upper middle income. Ũguo President William Ruto nĩ kuga igaga Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩringithanio na mabũrũri ta Egypt kana bũrũri ta India kana hiyo na mabũrũri ta South Africa, tondũ mabũrũri maya maturigicĩirie mabũrũri mathĩni, tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩringithanio na mabũrũri ta macio. Nĩ acokire gũtarĩria akiuga Kenya twĩna kilomita 20,000 cia barabara cia rami, na akiuga barabara ciothe iria ciakĩtwo Uganda, Tanzania, DRC, kũrĩa Rwanda, Burundi o ũndũ ũmwe na South Sudan ciothe ũtukanĩtie atĩ ona itingĩkuhĩrĩria barabara iria ciakĩtwo irĩ cia rami bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mĩario ĩno nĩ yacokire kũraraka bũrũri wa Tanzania muno, na minister wa mabarabara akiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwagĩra bũrũri wa Tanzania gĩtĩo. Minister nĩ oigire atĩ Tanzania ĩna kilomita 16,000 cia barabara cia rami, na akiuga President William Ruto nĩ arĩtie ndeto itarĩ cia ma na njĩra nguhĩ nĩ arĩtie maheni, na ningĩ agĩcoka kuga mĩario ya President William Ruto nĩ kwagĩra mabũrũri ma EAC gĩtĩo. President Ruto ningĩ no ararĩtie ũhoro wa gĩthũngũ kĩa Nigeria, na koiga gĩthũngũ gĩkĩ kĩa Nigeria gĩtitaũkĩkaga ona mangĩaria no wethire mũndũ wa gũgũtaũrĩra. Ũndũ ũcio naguo no acokire kũrehe gĩthĩna kĩngĩ nenda-inĩ na gwĩcoka kũgĩa na njokanĩrio nyingĩ mũno na gĩthoitho kĩnene, nginya minister wa minerals wa bũrũri wa Nigeria wetagwo Bilateral agĩũka gũcokeria President William Ruto ciugo na kũmwĩra Nigeria onao nĩ moĩ gĩthũngũ na nĩ maragia gĩthũngũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo William Ruto oigĩte kana ageragia gũtarĩria ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya, na akiuga mũtaratara wa gĩthomo Kenya nĩ mwega mũno, na atĩ Kenya mathomithagia andũ maragia gĩthũngũ gĩtheru, gĩthũngũ kĩega. Ũguo akĩringithania maũndũ maya na gĩthũngũ kĩa Nigeria. Nĩ ta president oigaga mũtaratara wa gĩthomo wĩna mageca kana ti mũkinyanĩru ũringithanĩtie na mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya nĩ marerwo nĩ shocking, ataramu maroiga maya nĩ maũndũ ma kũmakania. We president kwĩ mahĩtia atabatiĩ gũkorwo agĩka. Ũririkane we president kwĩ mahĩtia ũtabatiĩ gwĩka, kwĩna mĩario ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩaria, kwĩna maũndũ ũtangĩka, tondũ maũndũ marĩa ũngĩka wĩ mũtongoria wa bũrũri maya nĩ maũndũ mataũragwo tarĩ mũrũgamo kana maũndũ macokaga kuoneka karĩ bũrũri wothe weka. Koguo we president ona ũngĩka kaũndũ kamwe kanini ũririkane nĩ bũrũri waku wandĩkĩtwo, maũndũ macio maroneka karĩ ma bũrũri wĩ wothe. Mũhiano ndogo ya president na andũ arĩa makoretwo mekĩrĩirwo mĩkana ya kĩmabũrũri arĩa metagwo RSF arĩa mataragwo nĩ taitoi kuma kũrĩa bũrũri wa Sudan. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtie biũ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Sudan, na ũndũ ũyũ nĩ wagagĩtie nginya mĩhang'o ya biacara. Thirikari ya Sudan yugĩte atĩ William Ruto areka maũndũ dangerous and irresponsible, maũndũ marĩa areka ma gũthoga kũrĩa thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Bũrũri ũyũ ũroiga nĩ maũndũ ũgwati, na maũndũ maya maragwetwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũkoragwo tũkĩonekana tũrĩ athiriti aito ici citagwo cia RSF. Ici nĩ ito ciĩkĩte maũndũ metagwo ma magigi kũrĩa bũrũri wa Sudan, nginya maũndũ ma ũragani. Twakinyire handũ nginya tũkĩhe RSF kanya ga gũka gũtangathĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ marathondeka thirikari ya kando ya bũrũri wa Sudan. Na nĩ ũndũ wa ciĩko cia President William Ruto gwĩkuruhania na RSF, Sudan nĩ hingĩte wonjoria wothe na bũrũri wa Kenya. Iganda nyingĩ thaa icio iratara hathara ya mabilioni ma mbeca, na nginya macani maitũ magatuĩka matingĩgĩkorwo magĩtĩkĩrio kwendio bũrũri-inĩ wa Sudan. Gĩkĩ no kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩagagia arĩmi a macani. Sudan nĩ ũndũ wa kũrakara ona nĩ erire banothi wao oime Kenya ainũke, na mekĩte ũguo nĩ ũndũ wa President William Ruto kũhe ito ici RSF mweke wa gũka Kenya. Gũkũ nĩkuo macokire kũrekeria matangatho atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya Sudan. President ambĩrĩirie mahĩtia maya ma kĩbarothi o hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ oro ũguo kũrĩ September, ona ataninĩte mweri kuma aingĩra wabici-inĩ September na mwaka wa 2022. Nĩ mweri to ũmwe kuma president hĩndĩ ĩyo aingĩra wabici-inĩ. President William Ruto okire oigĩte Kenya nĩ yanina ngwatanĩro na bũrũri wĩtagwo Sahrawi Arab Democratic Republic, na akiuga atĩ aranina ngwatanĩro ĩyo nĩgetha Kenya ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ngwatanĩro yayo na bũrũri wa Morocco. President
Nĩ kwari aragio guo hindi ĩrĩa acemanĩtie na Minister wa Foreign Affairs wa bũrũri wa Morocco na akiuga atĩ ona nĩekuoya makinya ma kũingatithia na kũhinga ũbarothi wothe wa bũrũri wa Sahrawi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Sahrawi nĩ andũ mamakire mũno tondũ na president wao nĩ ũmwe wa andũ arĩa mokĩte kĩhĩtithio kĩa President William Ruto gũkũ Kasarani. Hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ ta Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ngwatanĩro cia kĩmabũrũri Kalonzo na kũrwo arĩ nginya Minister wa Foreign Affairs, andũ ta Kalonzo Musyoka nĩ macokire kuga William Ruto nĩ ambĩrĩria gũtwara bũrũri wa Kenya gĩthaka-inĩ kĩa ũbarothi. Kalonzo nĩ ũmwe wa arĩa moigĩte President William Ruto nĩ aratwara bũrũri wa Kenya gĩthaka-inĩ kĩa ũbarothi na akiuga maya nĩ mahĩtia matabatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩrio makorwo magĩthiĩ na mbere tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũgwĩkora handũ haritũ mũno. President acokire ningĩ gũteng'era gũthondeka mahĩtia macio mothe ma bũrũri wa Sahrawi o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkĩte. Koguo mahĩtia nĩ makoretwo me maingĩ mũno, ona abithaa mwa thirikari nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩkoretwo ĩgĩtaũrwo ta andũ mataramenya wĩ mũtongoria wa kĩrũgamo kĩigana ona he maũndũ tangĩaria na maũndũ tangĩka, no tũgĩtigana na icio na tũrĩ o hau. Hindi ya thabarĩ ĩno ya President William Ruto kũrĩa Tanzania nĩguo tũroimbũrĩirwo kaũndũ ga bata na gaka nĩ kaũndũ karoimbũkire nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu. President wa Tanzania Samia Suluhu akĩaria nĩ aroigĩte atĩ nĩ metĩkanĩire na President William Ruto ũrĩa megũgĩkorwo makĩhehenja ciana cia Gen Z iria Suluhu aroigaga atĩ nĩ ciana ciagĩte mũtugo na ciana ibatiĩ gũkorwo ikĩng'ethanĩrwo nacio nginyagia cigĩe na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Suluhu nĩ aroigĩte atĩ nĩ mararĩtie na President William Ruto na makoiga Gen Z mahũrwo biũ na macoke mahehenjo gũtarĩ na tha. Suluhu ona nĩ aroigĩte andũ ta aya matarĩ mĩtugo matibatiĩ gũkorwo makĩrwo nĩ bũrũri ũrĩkũ mathiĩ Tanzania, akoiga mahahamwo na agacoka akoiga ona President William Ruto noguo abatiĩ gũkorwo akĩmeka moka bũrũri-inĩ wa Kenya nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩtugo yao ĩcoka gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno na kĩũndũ kĩronania atĩ ĩno nĩ mĩbango ĩkoretwo kuo ya kũhotomia ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na Tanzania, na no gũkoretwo gũkĩrwo maũndũ maya nĩ ngwatanĩro cia thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ona bũrũri wa Uganda ndũngĩrwo atĩ nĩ ũkoretwo na maũndũ makinyanĩru megiĩ ihoto cia o mũndũ. Ona kĩeha gĩkĩ kĩroka tondũ oro rĩu kamĩtĩ ya ũthuthuria bũrũri wa Tanzania nĩ ĩroigĩte atĩ andũ matanyihĩire 518 nĩo moragĩtwo hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa ithurano bũrũri wa Tanzania. Arũĩrĩria ihoto cia o mũndũ nĩ maroiga ũyũ nĩ ũndũ wa gũkũmithio tondũ andũ ti nyamũ cia gũthĩnjagwo o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ okĩra ageciria nĩ egũthĩnja andũ maigana ũna akamathĩnja atĩ nĩgetha atũme ndũmĩrĩri ya kwenderia andũ guoya. No mũno President William Ruto we arũgama kwaria ndanagweta ũndũ ũcio wa kũhenja ciana cia Gen Z. Ndeto ĩyo na ndanetĩkĩra kũmĩaria nĩ gũkira arakirire maita maingĩ gũkira kuonanagia wĩtĩkanĩrio wa mĩario ĩrĩa ĩkwarĩtio hau kabere. Ona arĩa othe maroimanĩte na thutha na president gũthiĩ Tanzania ona matinetĩkĩra kwaria ũhoro ũyũ, na andũ magagĩkorwo mena kĩeha na magagĩkorwo mena kĩmako, makona gĩkĩ karĩ kĩũndũ gĩbangĩtwo na kĩũndũ gĩtĩkanĩirio gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya. Ndeto cia kuma Tanzania nĩ ũroiga ũrĩa andũ moragirwo na andũ arĩa moragirwo nĩ ndoiga nĩ aingĩ gũkĩra aya marerwo 518. Nĩ kũrerwo kwĩna andũ angĩ 758 matarĩ monekana kuma hĩndĩ ya kwena na ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, na kwĩna andũ angĩ 245 ona ũhoro wao ũtoĩkaine. Haha nĩ gũkiuga tũraria ũhoro wa andũ makĩria ma 1,200 mahana kaĩ moragirwo. Aya nĩ andũ moragirwo na riboti kuma kũrĩa Tanzania nĩ cioigaga ũrĩa andũ moragagwo na mĩĩrĩ ĩgacoka ĩkahatwo na marori ĩgathiĩ gũthikwo. Ona ceceni ya BBC CNN nĩ yarĩtie ũhoro wa andũ ũrĩa mathikĩtwo tũbũri-inĩ twa mũito, ũrĩa andũ macokanĩrĩirio mĩĩrĩ karogotwo na marori na andũ magacoka gũthiĩ gũthikwo tũbũri-inĩ twa mũito. No ũcio nĩ president wao ũronanagia ndarĩ na kĩeha na maũndũ macio mothe mekĩkĩte. Ona President Samia Suluhu akĩaria nĩ aronanagia no orage andũ makĩria nĩ ta heirwo rũtha rwa kũragaga andũ o ũrĩa ekwenda, nĩ tondũ mũndũ anyitaga mbũri yake akoiga thĩnjĩra ĩrĩa. Koguo mĩario yake ĩronanagia mũndũ ũtarĩ na merirwa na mũndũ ũngĩthiĩ na mbere na gũcokera maũndũ maya monekanire bũrũri-inĩ wa Tanzania. No kĩmako nĩ atĩ ona president wa Kenya arũgama ndekũria ndeto icio, ndekuga ndeto icio kana no ciĩkĩke bũrũri-inĩ wa Kenya, no gũkira arakirire. No na president wa Kenya atekwaria. Uririkane ona Kenya ciana cia Gen Z nĩ ciatũngirio magigi. Maya nĩ magigi makũragwo na angĩ magĩcoka kũnyitwo mĩgwate. Kũrĩ andũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ a Kenya manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania magĩcoka gwĩkwo ciĩko ciarĩ magigi gũtuĩka nginya nĩ mahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ona nĩ yonekanire wega ndĩarĩ na kĩeha kĩgiĩ andũ aya bũrũri wa Kenya arĩa manyamagĩrio bũrũri wa Tanzania. Ona amwe arĩa marĩ thirikari nĩ moigaga a Kenya marekwo maũndũ macio nĩ ũndũ wa wagi wa mĩtugo. Ũcio nĩguo
naguo Odole Suruhu aragwetaga na haha niho aragwetaga ati chapa mikwajo ne kuga ado magerogero ona ado mahahamwo na hihi ona chapa mikwajo ne kuga roigaga ado no wega makoro makioerwo makinya marumu ona ta maundu makuragwo so ni aroigaga democracy ya thogu ndegwetekerio mabũrũri maya ma gĩtarũ kĩa East Africa na wagagu ndeto ici ciothe nĩ atĩ maya nĩ maũndũ twana na bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuhĩrĩria o ũrĩa tũrathiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngĩũkanĩtwo gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno aya gĩcokereria marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard kwĩna thĩna mũnene na nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere na kũneneha wa maguta oro rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagagĩtie andũ kahinda kararĩho no nĩ kĩroneka gĩthĩna gĩkĩ kĩa maguta gĩthithĩrĩte na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte kwagagia atwarithia a ngari ona ahũri a biacara ingĩ nĩ maroiga thaa ici ũguo nĩ maratara hathara atwarithia a ngari kũratuĩka mũthenya wa ira nĩ marekorete magĩthiũrũrũka magĩethaga betũrũ aingĩ nĩ maroigaga ona marathiũrũrũkĩte na matione betũrũ na arĩa maronaga betũrũ makageria kũgũra kwa wĩingĩ no amwe nĩ maroigaga ona matingĩhota kũgũra kwa wĩingĩ tondũ nĩ ahũri a biacara ta marutaga mawĩra ma taxi koguo na ndũrĩ na mbeca cia gwĩkĩra betũrũ ũyũ nyingĩ koguo angĩ nĩ maroigaga mena kĩmako na wagagu ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩte ũthuthuria wayo na yathiũrũrũka yarora mũno kũratuĩka thĩna ũrĩa ũroneka ũthiĩte na mbere na kwehereria nĩ thĩna wa ndithũrũ ĩrĩa nĩ ya bata mũno tondũ ngari cia ũkui wa mũingĩ ihũthagĩra ndithũrũ matereba ma marori onamo makoragwo makĩruta wĩra na ndithũrũ na kũratuĩka ona ndereba amwe a marori nĩ mararũgamĩte nĩ gũthirĩrwo nĩ ndithũrũ barabara-inĩ ndũroĩ atĩ ndithũrũ nĩ gũkĩaga amwe magagĩkorwo nĩ manyitũkio ũgathiĩ kĩenderio kĩa maguta kĩmwe ũkauma ũgathiĩ kĩngĩ ndũkuona ndithũrũ amwe nĩ maroigaga nĩ hathara maratara ona rori igagĩcoka gũtuĩka nĩ irarũgamĩte barabara nĩ ũndũ wa wagi wa ndithũrũ gũtiramenyekana thĩna ũrĩa ũrehetwo nĩkĩ tondũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga kwĩna maguta ma kũigana bũrũri-inĩ wa Kenya gĩũka Kolekina marĩa me ngathĩti ya The Standard rĩu tribunal ya gũtuitharia ngucanio cia ciama cia gĩũteti ĩno nĩ tribunal ĩgirĩtie kĩama kĩa ODM gũkorwo gĩkĩheria Edwin Sifuna gĩtĩ-inĩ gĩa SecGen tribunal ĩno ĩrauga kĩama kĩa ODM no gĩthiĩ na mbere na mĩtaratara yao ya thĩinĩ ya gũtuithania ngarari meta kĩama no mathiĩ na mbere na mũtaratara ũcio no na matua no nginya makorwo magĩeterera itua rĩa tribunal tondũ he cira wambĩkĩtwo thĩinĩ wa tribunal ĩno Sifuna nĩwe ũthiĩte mbere ya tribunal ĩno oro rĩngĩ nĩ rĩa kerĩ arathiĩ kwenda kũũrĩrio kana gũthaitĩrwo nĩ tribunal ya gũtuithania ngarari cia ciama cia gĩũteti ODM nĩ ĩrageragia kuga atĩ tribunal ĩno ndĩrĩ na hinya wa gũtuithania cira ũyũ tondũ nĩ mambĩkĩte mũtaratara wa thĩinĩ no tribunal ĩramerire thiĩ na mbere na mũtaratara wanyu rĩkiai no mũtigeke ũndũ oro wothe cira ũrĩa wambĩkĩtwo mbere ya tribunal ũtacokete gũtuĩka nĩ watuithanio rĩrĩ nĩ igũtha oro rĩngĩ kũrĩ kĩama kĩa ODM kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩendaga kũhamũrithia na kũingatithia Sifuna mamũrute gĩtĩ-inĩ gĩa SecGen nĩ gũkorwo nĩ onekaga erĩ mũkararia kĩama gĩkĩ kĩendaga kũgĩa ngirimiti na ngwatanĩro na President William Ruto ngĩrĩkia kĩa kũhutĩria rũgano rwĩ haha ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩu kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngũkũmia kamĩtĩ ya IECC nĩ yugĩte atĩ mũgũnda wa ciringi birioni 1.3 ũyũ nĩ mũgũnda wa KBC ũkoragwo kũrĩ mwena wa Karen maroiga mũgũnda ũyũ nĩ mũiye onanga mũgũnda nĩ mũiye no gatinangio mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka makĩria ma 20 nĩ mũgũnda thirikari yagũrĩte o 1966 hĩndĩ KBC yetagwo VOK kuma 1966 mũgũnda ũyũ ndũrĩ waiywo no rĩ mũgũnda nĩ mũiye kũratuĩka ona nĩ mũgarũre no gatuo wa kambuni ĩrĩa ĩcokete kũmenyekana nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe kũngĩ nakuo makiri ma andũ kũrĩa thome na mwena wa marũrũ no hathara maratara kũratuĩka atĩ nĩ mendeirio mĩgũnda na mĩgũnda ĩno na magĩcoka kwenderio yarĩ mĩgũnda ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩendio tondũ arĩa mendagia mĩgũnda ĩyo tio marĩ nĩ mĩgũnda kwa andũ nĩ kũhenio mahenirio tayari gũkũ nyũmba nĩ imomoretwo na ciamamũrio mũthenya wa Jumatatũ ũmomorio warũgamĩrĩirwo nĩ borithi nginyagia borithi ya GSU mũthenya wa ira ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa borithi maratindire gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa na wagagu kũrĩa andũ manyitangĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macokire kuonekana kũu barabara rĩa hingĩtwo gũgakio mĩaki maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ona yo gathĩti ĩno ĩramũrĩka icera rĩa president wa Tanzania president wa Kenya Tanzania President William Ruto nĩ aracirĩte bũrũri wa Tanzania na gathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ ma ngirimiti iria irakinyanĩirio hĩndĩ ĩno president aracirĩte kũrĩa Tanzania ici nĩ ngirimiti cia ũgacĩrithia wa biacara na ho tũkamenya atĩ mabũrũri maya merĩ mena mũbango wa kũhenja ciana iria ciĩtagwo cia Gen Z maya nĩ maũndũ maroimĩrĩte mĩario-inĩ ya president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu gatũrũka ũhoro kararĩ President William Ruto kwarĩria bunge ya Tanzania president wake wa bũrũri wa Kenya gwĩka ũguo mũndũ wa mbere president gũkorwo Tanzania kwarĩria bunge yao nĩ President Daniel Arap Moi William Ruto agĩcoka gũtuĩka nĩ wa kerĩ gathĩti ĩno rĩga ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo kĩara nĩ ngirimiti cia ciringi birioni makĩria maigana rĩmwe rĩa 30 ici nĩ ngirimiti cia maũndũ mawonjoria na maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ gathĩti rũcinĩ rũrũ mathaa magatwĩtĩkĩria tũkinyie o nginya hau